ino ni nyamu ndungireithia Giki nä kä må ngä rä irio nä kä nä kä cionaga mbica-inĩ ndĩciragia nĩ kĩnyamũ kĩnene ũũ. Ũraugaga ũhoro wa master wa television. Thayũ thayũ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, ũyũ nĩ Boy wa Kĩrĩra. Tũrĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga Met Station, na tũkĩte nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩa twamwĩrĩire atĩ mweri 7 wa Mũthatũ kana wa Mũthatũ nĩ tũgũka kũmunya kĩbebero kĩrĩa kĩahandirwo nĩ anyanya a Icũnĩ. Nĩ mathahirie kĩrĩma gĩkĩ na ithuĩ tũkĩte gũkũ twĩna muoroto ũmwe tu o ũrĩa twamwĩrire wa gũka kũmunya kĩbebero kĩu nĩgetha tũteme njĩra ya gũtheria kĩrĩma kana ya gũtheria kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ. Tũtirĩ na hinya wa gũtheria, ĩndĩ mwene Nyaga ena hinya wothe, nĩ kuga atĩ mahoya marĩa mothe tũmũhoete na mahoya marĩa mothe mũikĩtie na mũkarũmĩrĩria mbũri cianyu, mahoya macio nĩ mekũhinga. Na hatirĩ nganja thahu ũrĩa wathahirie bũrũri witũ wa Gĩkũyũ tũgekoraga tũgĩthekererwo nginya nĩ mũthũngũ mwerũ matũ arĩ o rũraya. Thahu ũcio nĩ ũgũthiĩ no thiĩ na mĩri ya mĩkongoe. Gũkũ iyũrĩte njũĩ na nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgathiĩ tũcine kĩbebero kĩu mweri 9 mũthenya wa Kiumia, ũrĩa twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ mũgoka mũingĩ wothe kũndũ na kũndũ, endi a rũrĩrĩ nĩ mũgoka tũtũngane kũrĩa kĩanda wa kĩrĩma, na nĩgetha mwĩkĩre ũira wa gũcina kĩbebero kĩu na tuge thahu ũcio mwene Nyaga ũthiĩ na ndũkanacoke. Ũthiĩ ũtukanĩrwo na ngoma njĩ kũrĩa ikoragwo maĩ-inĩ marĩa maingĩ. Niĩ ndĩkĩrĩ haha Mũrũgu wa Kĩmari, ndongoretie njama ĩno ĩ haha. Ti ũingĩ ũrutaga wĩra, no hakiri cia mũndũ ũmwe tu irehaga ituĩka. Rĩrĩ nĩ ituĩka rĩa rũrĩrĩ, amu kuma mwaka wa 2019 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero kĩu kĩahandĩrwo gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagweta atĩ nĩ agũthiĩ gũthĩgĩrĩria gũkĩmunya kũrĩa kĩrĩ. Kĩrĩ o kũrĩa rũgongo, haha tũrĩ nĩ kanda hanini, no gũgĩkinya rũciũ tũgũthang'ata o kahora na nĩ tũgũkinya. Tũkĩrĩ gũkũ ihakwo-inĩ, tũrĩ gatagatĩ wa ndara gĩthaka ciyũrĩte gũkũ, nĩ tũrathiĩ tũgĩcionaga. Mbogo na njogu ciyũrĩte gũkũ, na mbũri iria cia atimia ciorire gĩthaka-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mwene Nyaga aigire atĩ nĩ tondũ mũtumia nĩ onekire atĩ hihi nĩ aremwo nĩ kũrangĩra, akĩoneka hihi ũndũ ũrĩa mũnene angĩka no ta kũnina nyamũ icio igĩkĩhokerwo mũndũ mũrũme iria ciatigirwo kũrĩa mĩciĩ, ici ingĩ ciothe igĩgĩcoka gĩthaka. Tũgakiuga inyuĩ endwa aitũ, ithuĩ nĩ twahingia kĩrĩko kĩrĩa gitũ, na tondũ twĩ gũkũ na tũirĩkĩtie wĩra witũ, ikinyũkia rĩa mbere nĩ tũkinyũkĩtie, na ũira ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, ona hau tũrenda gũkinya harĩa Curĩrĩ nĩ tũgũkinya na tũmuonie atĩ nĩ twakinya na kĩbebero nĩ twaharũrũkia na thahu nĩ ũgũikũrũka. Na tondũ mũndũ ũmwe ti mbogo, ndĩna athuri haha no magwete o kaũndũ, na nĩgetha mũkĩone tũkĩrĩ oro hamwe, gũtirĩ mũndũ waciarirwo arĩ wiki, tũrĩ gũkũ mĩhĩrĩga yothe 19 mũiyũru, na gũtirĩ mũhĩrĩga ũtagũkorwo ũtheretio na njĩra ya gũikũrũkia kĩbebero na gũgĩcina. Rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa inene mũno rĩa mwaki wa gũcina kĩbebero kĩu, na nĩ thayũ. Thayũ rũrĩrĩ, thayũ. Nĩ Mwangi wa Manyeki, mũgathigia mbarĩ ya Gĩtambũ na marika ma wathani nĩ Mwangi. O toguo mũthuri ũcio agweta, tũkĩte gũkũ nĩgetha tũthahũre, tũhote kũruta indo ici njũru ciĩkĩtwo gũkũ ithũkie ciana citũ. Andũ aya nĩ mokĩte na njĩra njũru
ya kurehe migiro iria nginya itangithahurwo ni mburi ona kana kindu kia kingi giothe. Thiini wa Gikuyu ni kuri migiro na he migiro 5 itari horohio. Wa mbere ni mundu na nyina, mundu na ithe, mundurume na mundurume, mutumia na mutumia, na mundu na nyamu. Gutiri tungitikira ruriri tuta ruriri guku guke kuhandwo indo na andu moke guku mambiririe ndamathia cia guthukia ciana citu tondu maratarget ciana iria cie thukuru, iria cie college, ona aria marikitie mawira. Aria nini nio mathukitio muno na kuheo mbia, aria mena mbia nyingi muno cia guitanga o getha manine ruriri rwitu. Riu tukuga ithuothe mwitikire tunyitane kanini na kanene, kaihua na gacukuru, o tutigirire ni twanina na twarua na ndamathia ino ya kunina ruriri rwitu. Na ni thai o uguo muthucio agweta muthenya wa Kiumia tucemanie ithuothe haria kianda na tuhote kunina, kuhota kurua mbara iyo twi hamwe. Ni thayo. Thayo muno nyumba itu. Ni njitagwo Kamau wa Munyinyi na ndi mwithetheria wa mbare ya Ngoru. Ethetheria no Ambui na ndikire muihwa na Anjiru wa mbare ya Ngoru. Hamarika matha ndikire wa Maina ngaciarwo ni awa warika ria Mwangi na ndi ndungata ya rurire ndungatagira mwena uria wa Nyandarua. Na ni nyitanire na athuri aya makauma Ng'ongo na Ng'ongo ni undu wa kurarakwo kuria athuri mararakitwo. Athuri ni mahakitwo macuru muno o makirite na hindi yo teti no tukimonaga no gwakinya ni handu ha kuruirira ruriri ndimenyaga athuri amwe ni kumathiaga makahana ta mehaca. Aria turamonaga riu tutiramona nginyagia gugokwo nenda-ini makahakwo macuru uria wothe gukwendekana makirite. Gitumi kinene gia gucemania kundu guku na athuri aya ni guka na kuharurukia kibebero kiria kiahandirwo mwaka-ini wa 2019. Na nyumba itu ni ngwenda kumwira undu umwe, kuma kibebero kiu kiahandwo andu acio ni ta marongoreirie maundu mangi ma kunina bururi uyu witu na muno makiria matanyite kunina Mugikuyu. Hindi iria andu acio mokire makihandirira kibebero kiu haria no rio ngige cia kunurirwo ni mwene Nyaga kuria cituraga marima-ini maria ituraga nigetha ciambie kunyarira ruriri. Mutugo wa mumunĩire ũyũ ti mũthũngũ nĩ arehire mutugo ũcio wa hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu nĩ ũtheremete. Ndirakiuga tene nĩ gwakĩrĩ kamwe twĩri no acio marĩ kuo ikinya rĩrĩa moyagĩrwo matiacokagĩra rĩngĩ na gũtirĩ ũngĩendire. Rĩu kumanagia na Ngigĩ nĩ gwacokire gũgĩũka nyoni ciarĩire mũcere o mwena ũyũ wa Kĩrĩnyaga ikĩgeranio na ndawa ikĩgeranio na kĩikĩrema. Kahinda gatarĩ coho gũgĩũka ndinoho andũ aitũ kaĩ mũtaroraga nginya nenda-inĩ mũmenye mathahu marĩa mokĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Mũgĩkũyũ nĩmo maratũrehera mahũra ma Ngai. Ndinoho nacio ciarĩa indo iria tũngĩrĩa mũgaitĩrwo memenyi thuthi cia kũnina indo. Makĩria ma hau mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩguo kire kĩng'ũki yetagwo COVID-19 na kĩaumĩte ona kũu mumunĩire okĩte nakĩo. Bũrũri ũgĩgĩkira kĩeha na andũ makĩrwo macoke na mũciĩ. Athuri aya twĩ nao gũtirĩ ũtacokire na mũciĩ nigetha twambĩrĩrie gwĩciria bũrũri nĩkĩ gĩatũma ũgomerwo nĩ maũndũ mahana ũguo. O mũndũ nĩ akĩrĩ mwana wake athũcaga wa mũtwe kana wa kĩongo na nĩ macokanĩrĩire makĩona kweri harĩ thahu ũkĩte bũrũri. Kahinda-inĩ kau nĩ gwokire ng'aragu ĩrahũra bũrũri ũyũ witũ ũũ atĩ nginya mbũri mwena ũmwe wa nakũrĩ ũguo Maathai-inĩ muonage nĩ irauma igana. Ng'ombe 500 nĩ ithirire indo. Tũgĩgakinya gũka tuoe ikinya rĩa kũharũrũkia
kibebero kiu gia icuni ni kurarakwo muno makiria ni tukwambata ha ni kurarira tukurarira rucio twathi twararira hangi nigetha oke tukauma hau tuthi tumunyi tuharurukie kinyamu kiu na tuikuruke nakio haria ndirenda Ngai amuteithie muno kaihwa na gacukuru mungane mururungane nginya haria tugathie gugicinira tukiraga Mwene Nyaga wikina yuyu ni twaucina ni twaurega thiini-ini wa ruriri muhu ucio ucoke unganio utwarwo othaga na munga witirirwo o iria ria rukanga uthie na ngoma cia wi no thie na miri ya mikongoe bururi witu ucokwo ni thayo na tukiuma hau mwambo-ini wa Kirinyaga ni tukambatia gitu gibebero kieru gia kuonania Mugikuyu ni egucokerio uthingu na uthingu wina symbolist ya white kana kweruha kuu ni tukahambia gitu hau tutigatiga kigongona kiu gigitheri na tukire Mwene Nyaga akirangire we mwene ni ngatho muno tukirona athuri angi tugakigomana kahinda kau ga muthenya wa Kiumia nigetha tugitirithanie gugicina kinyamu kiu na ni ngatho Thayo ni ngatho muno athuri acio mari mbere yakwa te guku kirima-ini kirima ara kiria tugaga ni kirima githeru te guku niguo tukorwo tugitongoria ruriri kuga ati ni twaregana na kirima kiria tutite muno thiini wa bururi uyu witu wa Gikuyu kirima githeru kirona nginya andu acio eru ni mokaga ona kuhoera kuo na eka maundu mama tondu metikiti kirima iki ni kiri hinya wakio kuria tukura mundu ngi uka ukihaka giko uka wikira indo stafatie tuguturwo ni ngoro na tukigwa ngoro citu cikihacika ko ni kiria ingimuria tondu to ni ciaritio twitikira muthenya wa rucio wa Kiumia mathai-ini ma kuma mathaa ma miaraho tugakinya na Rumoro ni tukorwo tuheanite mierekera kana cionereria cia twakorwo turi o njira-ini iyo ni watukora haria tugakorwo turi waingira njira no yauka na kirima-ini ko ni nguria inyu murerutira guka mugoka na mugetikira guka mwikite matonyo ma witu ma unduire tondu wira uyu turaruta ni wa ruriri tu wa mundu ungi ithuĩ nĩmo tũngĩkĩrĩte no kũringana kũrĩa tũrambata no gĩtwĩkĩre nguo cia heho. Nĩ thayũ na thayũ wa Ngai ũrotũigana ithuothe. Thayũ thayũ nyũmba itũ. Ũyũ nĩ Kĩmani wa Caragu wa Kaiyai, mũnjirũ wa mbarĩ ya Mega. Niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno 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 nĩ tondũ kaũndũ karĩa tũtũire tũrĩrĩire twĩrirĩirie nĩ ndĩrona gagĩthiĩ gũtuĩkĩka, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twanegenire mũno mũno mwaka ũcio wa 2019 tũtiacokire kũhota gũthiĩ gwĩka ũrĩa tweranĩte tũgwĩka, na nĩ tũigĩte nĩ tũkwambata kĩrĩma na tũikũrũkie kĩbebero kĩu. Rĩu Mwene Nyaga agĩkaga maũndũ na njĩra yake, nĩ gũkorwo mwaka ũyũ haragĩa o kaũndũ gekũrurumũra na karekĩra ũndũ ũcio muoyo rĩngĩ, na rũrĩrĩ rũraigua rũgirĩkĩte mũno na rũnyamarĩkĩte mũno na rũrambũrũrũka na rũrehokera njama ĩno ĩ haha na njĩra nene mũno ĩthiĩ ĩkahurũrũkie kĩbebero kĩu kĩrĩa tũroiga nĩ tũgoka nakĩo mũthenya wa Kiumia. Nĩ tũkũria o mũndũ wothe Mũgĩkũyũ kuma Kiambu, kuma Nyandarua, kuma Nyĩrĩ, kuma Kĩrĩnyaga na kuma Embu, kuma Mĩrũ, ona kũrĩa guothe angĩkorwo aikarĩte, tondũ ithuĩ tũgĩtũraga diaspora, tũikaraga kũrĩa Kajiado, tũgaikũrũka Mombasa na Ikamba-inĩ, o Kenya yothe nginyagia kũrĩa kwa Jaruo no tũrĩ kuo. Tũngĩhota gũgoka mũthenya wa Kiumia na Rumoro, na nĩ tũkamwathĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka matukũ maya, nĩ tũkũmwathĩrĩra gĩikaro kĩrĩa tũgakorwo tũgĩikara hĩndĩ ĩrĩa tũgaikũrũka na kĩbebero harĩa tũgagĩcinĩra. Mũgoka nĩgetha mũnyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio. Thayũ rũrĩrĩ, Thayũ mũno. thayũ rĩngĩ. Thayũ. Njĩtagwo Kamũyũ wa Mbaũ,
ndĩ Mũnjiro wa mbarĩ ya Gĩthongo, ndĩ Mũihwa na Njiro wa mbarĩ ya Kangũ, niĩ gwitũ Kĩhumo na kuma Mũrang'a roko mũgwanja. Nĩ ngenete mũno na ngacokia ngatho nĩ matukũ macio twatanyĩte gũkinyanĩria, na nĩ thayũ. Nĩ ngatho mũno. Thayũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ me haha na matarĩ haha. Nĩ tũrarĩkanĩra na mũgaciko ũyũ tũkinyie ndũmĩrĩri ĩno haha nĩgetha ĩkorwo ĩ nguhĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũheaga update o ũrĩa tũrathiĩ na mbere o tũkĩambataga kĩrĩma. Rũciũ nĩ tũgambata handũ tũkinye gĩkĩro kĩngĩ gĩtagwo Makindas, na nĩgetha mũthenya wa kiumia rĩu ningĩ tũkambata gĩkĩro kĩa mũico kũrĩa Barabu igũrũ. Ngwĩciria no tũgakorwo tũkĩhota kũhũra mbica, na twahota gũtũma ndũmĩrĩri nĩ tũkamũtũmĩra ndũmĩrĩri. Twakĩremwo nĩ tũgagĩeterera tũkĩharũrũke nginyagia kũrĩa gũkĩrĩ na network, tondũ ona gũkũ nĩ tũrona kwĩna thĩna wa network, tũtinahota gũthiĩ live. Na nĩ thayũ wa Mwene Nyaga, thayũ. Nĩ ngatho mũno, thayũ. Bora kũnengera bagi wamũnengera kĩbagi gĩaku nĩũtigũra kabagi karĩa kanini. Nĩũtigũra kanini nĩkĩ? Tondũ no ũnyote na Pota arĩ o kũu mbere. Pota ũkorwo mbere yaku. Na wathela Mutikirugame. Haya. Nĩgetha Ngai mwega mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona manwairũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, Mwene Nyaga twakũhoya, tũhoyaga wendani na gĩtĩo, na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ, ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi, Mwene Nyaga twakũhoya. Tũrute ndamathia ici cia mũgaciko kĩrĩ njonjo. Tũgũkinya harĩa kĩrĩ. Ũcio nĩ Kamau wa Mũnyinyi. No tũgũthiĩte. Ũcio nĩ David Miano wa Mĩgue Gaidi. Arĩ mbere itũ mũrũgu wake Mari kuma Kamacharia roko 14. ya wa Mũtugi kuma Kajiado, Kamau wa Mũhĩa na Ikũrũ, Kwa Kimani kuma Dumberi. No twambatĩte Kamau wa Mbaũ kuma Metumi.
theru nigetha kuona kile kia hapo ya urobo baba kila tukiuma na baba tugicoka na kwa tuire gutigakigie mundu ona umwe baba uri tugeka Watia tosi yako. Watia. Twatheria ithie twahanungura munuko ucio urekiritwo ndiraga ucio Kwambiambia. Ndanjiage. kuthi ndiraga ucio wahura umwe ndirugu muru ora huho tugana ithui kirima giki gitu tugutua tukirangirite othera maithe maitu makirangagira ria bara ya ciria mau maithe maitu mokire kwigitia na kirima giki nake Ngai mwene nyaga akimarwirira na bara yutuika ya gutinika Gĩtũraiga thai thathaia Ngai thai Thai, thathaia Ngai thai. thai thathaia Ngai thai Thai, thathaia Ngai thai. tũkũ ũrũmwe wendo wa rũrĩrĩ wa bũrũri ũrotũra mahiũ maitũ marathathara maratherema ciana ciitũ ciatuĩka cia gũtũigua tũrotuĩka andũ a kwendwo nĩ nyene tondũ ithuĩ tũtigaga kũmwenda no tũmũtĩire mũno na tũikae na kũingĩra wendi wake nĩtũkũria Ngai atũteithie kũhukia mĩtugo mĩũru ya ragai ũyũ thai thathaia Ngai thai Thai, thathaia Ngai thai. thai thathaia Ngai thai Thai, thathaia Ngai thai. Kenya kwĩ theru Ngai nĩambia na kũgwata ira Kĩrogwata. gĩkĩ Kenya ndĩhũre ndĩra gwenda kũhũrwo ni ndikwĩhũra. Kĩo kĩrĩa bagire tũthiĩ ndĩgatirĩrĩ kĩmunde bagi-inĩ kĩrĩa kĩrahandĩtwo kĩrĩma-inĩ gĩtheru kĩa Mwene Nyaga no ithuĩ na ithuĩ tũrehĩta tũroiga rĩrogwa na mbiri kĩngĩrara ono tũkĩoya na ngathĩti gĩtangari-inĩ wa gĩkĩ gĩtikahutie gĩtikandehere roho ũcio ndĩna ihĩ gĩtangari-inĩ wa kĩu gwĩciria gĩkũhutĩtie nĩkĩo ndahutio nĩ maguta na njoe nginya video nani mandĩu ndĩna kũnengera Kamau wa Mũnyinyi gĩkero nĩgetha ũgwete ciugo
ciugo cia kũruma na gũkũmithia. O ta ũrĩa mũkĩũĩ atĩ kĩgongona kĩrĩa kĩathire kũhandwo kũrĩa kĩhandirwo na gĩtangari gĩkĩ harĩ athuri arĩa matũmanĩte nĩgetha gĩthiĩ kĩhandwo tũhũrwo nĩ mahũra. Nyũmba itũ ona hĩndĩ ya mũndũ ũrĩa wetagwo Rotire kaĩ kũu kwao itũra rĩu kaĩ gĩacinirwo nĩkĩ? Ithe ti mawaganu maya kana timo? Nyũmba itũ nĩmo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mahũra marĩa matũkorete maumanĩte na Kĩrĩnyaga. Gĩtambaya gĩkĩ gĩkũhũrwo na mĩguĩ mũgwanja, ihũrwo mĩguĩ mũgwanja tũkĩonania na nĩ mwĩthaga ũrĩa wahumithagia maũru rĩrĩa makora bũrũri ũyũ wa Mũgĩkũyũ. Mwĩthaga nĩ anĩkie ũhoro ũcio. Nĩgetha kĩhie nao harĩa marĩ kĩgongona kĩu gũkorwo nĩ kĩa mũmũthĩ. Nake mwene Nyaga Ngai ũcio mũtũra muoyo anine mahũra thĩinĩ wa rũrĩrĩ irothira bũrũri ũrogĩa thayũ tucine mawagani tondũ kĩgongona kĩmunyagwo na kĩngĩ twacina o ũrĩa nao mararehete hau gũthirwo nginya kũu mathiĩte na magũrũ mao nĩgetha kĩrehwo haha kĩng'ang'a-inĩ o haha magũrũ-inĩ ma Kĩrĩnyaga. Na mũhu ũcio ona kĩahĩa wethwo kĩndũ mũhu ũyũ nĩ ũkũnganio ũthiĩ ũgaitĩrĩrwo rũĩ rũrĩa ũnyitithanagia iria rĩa